Kuringana na riboti iria temanitio bunge ni kamiti ya ugitiri wa mibaka rubonge rwa mbirarũ cia Ngeretha aria menoragira guku bururi-ini na aria moikaine ta Batuk makoretwo magitabania ciiko cia kwagarara iboto cia ũmũndũ matũra-ini ma Nanyuki na Samburu indi gutire ikinya matacokagirio. Kuma riria uthuthuria uyu wanjiriirie mwaka mubituku, kamiti ino yugite ikoretwo igitungio na ũregani munene ni Batuk aria maregire guka mbere ya kamiti ino gucokia ciuria makiuga ni agitire ni mawatho ma wiguano wa mabururi. Kuratwika mbirarũ ici ikurubanitio na ciiko cia kunyita airetu anini kiabinya ugutumura ngaheha cikaro-ini cia ikeno kubuthira ciugo cia ũrathoni o ũndũ ũmwe na gutiga nduthuki tĩri-ini gutari kibarĩro ũndũ ũrĩa wigaga miturire ya aikari ũgwati-ini. Riboti ya kamiti ya ugitiri wa mibaka yendekithĩtie kwamba mawatho magutigirira ũrũmwe wa mabururi ni wekiriro gutekubekanya uni wa mawatho na kubinyiriria a Kenya. Ngiribotera Inooro TV, Jitago Masi wa Dia wa Mũrĩithi.